Riu mwathani ma gutura gwetagirira kayo gagiokari kai maundu makwa magaki garurukari ni ndure hoyaga kuhinga kuria irio ndiaga kakesha ri ndikiwetereire mwathani gutura gwetagirira ginyari ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana kaida kangi kega gakwiyuria ni atia tungika nigetha twarahuke na tucangarare mwaka uyu wa kwarahuka na gucangarara gwitu nituonete ni wega tugie na meririria twiriririe kuona maundu magicenjia tutikamakio ni nduma uria maundu mahana thini wa mituriro itu tukuga Ngai ndangiuka no mothe ndrona Ngai ni aratwira twike kaundu arauka ika kaundu ni kuri andu maturaga maigaga uria metereire Ngai no nio Ngai etereire nigetha moe ikinya ria witikio na mone Ngai akimarathima ni kuri andu metagirira matawa mothe magatwika green nigetha mambiririe gutwara ngari Rugu wothe kuroneka ni ready namba my brother my sister Ngai arakwira wo ikinya ria hariuri wike kaundu ika kaundu umuthi kaundu karia weka niko Ngai ahuthagira karehe kiundu na karehe kiundu kinene uguo no nginya wambiririe na kaundu fulani tiga gutura haugaga ni weteire Ngai arenda wambiririe kaundu ona ge kanini atia ukona relationship withukite ri ndukiambiriria kwaria na mundu ucio muthukanitie relationship ona to ukimwandikira ka message mwira hi dear iyo kione uria Ngai angika ndugike kaundu masincerely kaundu Ngai angihuthira nigetha wone Ngai agikurathima ni kuri andu makiraga rwiro wa Jordan na makihoya Ngai akimera mutikie maguru kuo muone rwiro kirugama na ira matobokirie maguru mao rwiro kirugama riu yo turawe tagirira mwathani ndoke na Ngai arakwira oya ikinya ria witikio ika kaundu ni kaundu kariko my brother na my sister Ngai arakwira wike ndwike kaundu nigetha Ngai ona mawiciria cinakio kia guteithie rira we ikinya ria witikio ri invitaga Ngai agokaga guteithia kaundu kau kanini gagakura gagatwika kiundu kinene iririkana witikio tari na ciiko ni muku turawiga no gwitikio no wetera Ngai ni raturathi Ngai akohe mundu ndugithie kesha kana ugithie kuria makoragwo conference ukiaria na mundu wona Ngai agika kaundu ndwa ikinya ria witikio wone uria Ngai agigwikira Ngai akurathime na gweka wega ririkana no nginya warahuke Gero shagarare. Amen. Wikirathimo. Asante sana.